Matangi maya marĩa mabeanĩtwo kũrĩ thukuru itiganĩte cia mũthingi. Matangi maya marĩa mabeanĩtwo kũrĩ thukuru itiganĩte cia mũthingi mwena wa Thika nĩ magũteithĩrĩria kũnyihia mĩtangĩko ya wagi wa maĩ thukuru-inĩ makĩria rĩrĩa kwara. Situation ya maĩ ĩkoretwo ĩ ndaya. Tũngĩkĩra gutters na tũgĩe na enough storages toguo mheshimiwa wambĩrĩria thĩna wa maĩ nĩ wathira. Maya nĩ megũtũteithia kũrĩa tũngĩhota kũ harvest nĩ tũkũ harvest. Gwĩ kũmwe tũtangĩhota tondũ cukuru nĩ ya asbestos, but nevertheless harĩ irathi ciĩna mabati maya ma corrugated iron sheets, macio nĩ tũkũ harvest mothe. Mũmbunge wa Thika taũni Patrick Wainaina augĩte varĩ bata wa kũthondekwo kwa matangi mangĩ ma kũnyotora aikari na maĩ, kuona marĩa marĩ bo nĩ marĩa mabũthĩkaga mĩaka ya tene ona mbere ya namba ya andũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ yambĩtie kuongerereka. Requirement itũ ya maĩ ũmũthĩ nĩ 15,000 cubic meter per day. 15,000 cubic meter per day. Na maĩ marĩa tũnyitaga is less than 20% ya maĩ marĩa tũrabatara. Ũguo nĩ tũrabatara maĩ maingĩ mũno. Cukuru iria ciamũkĩrĩte matangi maya ciugĩte rĩu nĩ igũkorwo na mweke mwega wa gũketha maĩ ma mbura, kuona nĩ cigeragĩra ihinda rĩritũ cikĩethera arutwo maĩ ma mabũthĩro. Ũhoro wa gũthima maĩ kũrĩtion, in fact sometimes ciana 1,900 arabu maĩ thikũ nĩ 3 kana 2. No imagine the situation. Tondũ nakorwo nĩ gũkĩgũra maĩ rĩ, no ũkĩgũre maĩ ma ciana 1,000. Aikari ma matũũra maya matanyĩtwo kũgunĩka makĩria na maĩ matheru ma kũnyua wona ndemu ya Karimeno yarĩkia gwakwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Thengiũ Masi wa Wandia nĩ riboti. Rĩu tũgũcokie kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa arĩmi a mbembe matũũra-inĩ ma Gatuto na Kĩaga wodi-inĩ ya Kanyakini thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga no kaya marakaya nĩ kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa igunyũ iria irarĩa mbembe ciao, ũndũ ũrĩa marauga ũmerekeirie ng'aragu-inĩ. Arĩmi arĩa marakaĩra thirikari ya bũrũri na ya kaũntĩ kũhetũkĩra ministry ya ũrĩmi maugĩte atĩ ũyũ nĩ thĩna ũratamba makĩria kũrĩ arĩa matangĩhota kũhuhĩra ndawa mbembe ici, amu ona ciahuhĩrwo citirathira. Gũkũ gwitũ tũrenda tũteithue nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kũrĩkĩrwo mbembe nĩ igunyũ. Koguo thirikari rĩ no ĩtũteithie na ndawa ĩrĩa tũngĩhota gũkũra tũkĩbũra kagunyũ gaka, na nĩgetha ũrĩmi wa mbembe ũkorwo ũkĩthiĩ na mbere wega na gũkoragwo na maketha. Alice Wangari augĩte atĩ kwa ihinda rĩu thĩna ũyũ nĩũmanyamarĩtie na rĩu orĩtie honge cia ũrĩmi na ataaramu mahenyũke mwena ũyũ nĩguo kũmateithia kumana na thĩna ũyũ. Tuonire taguo tuonire ciĩmburutie ciũkĩte igũrũkĩte, thutha wa ciĩmburutie no twacokire kuona igunyũ nĩcioka. Kĩmera kĩu gĩokire ndiũĩ kana nĩcio ciarutire igunyũ icio, ndingĩmenya. Koguo thirikari bau nĩmatũmenye na kwa nĩ ndawa megũtũretere kana mamenye ũrĩa mangĩtũbuĩrĩra mũgũnda, mamenye nĩ atĩa megũtwĩka nĩgetha tũteithĩke tũtige kũbũtaga. Wangari arauga atĩ marageria kũhũthĩra nginya njĩra cia ũndũire ta ũhũthĩri wa mbakĩ na igunyũ ici citirĩ cironania dalili ya kũhuka. Gũkũ gwitũ mbembe ithũkĩtio biũ nĩ igunyũ, tũrageria kũhuhĩra nginya mbakĩ, tũkageria ndawa na itirĩigua. Rĩu twathiĩ gũkinyĩra kĩgunyũ kĩu kĩrathiĩ nginya ndĩndĩ, gĩgakorwo kĩ nginya mũri-inĩ. Edwin Karani nĩ mũrĩmi mwena ũyũ na augĩte atĩ makinya ma naihenya mangĩaga gũtacũkio maya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, ũndũ ũrĩa aroria ũtangĩkĩrwo na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Koguo ĩno nĩ ng'aragu ĩtũkũrĩre maitho. Thirikari ya kaunti tumeomba sana mũtũteithie bũrĩa tũkuona ndawa. Gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria ikũragia mbembe na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na koguo mathĩna maya he bata makorwo makĩrorwo na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatuto, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengiũ mũno Boni nĩ riboti ĩyo. Nĩ kuma na gĩkeno kũrĩ bamĩrĩ ya Inooro TV hĩndĩ ya igongona rĩa ũhiki wa ũmwe witũ. Winnie Kimani ũrĩa nĩ mwandĩki wa mohoro ũrĩa ũkinyagĩria mohoro ma nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria anyitithanĩtio na mwendwa wake Godfrey Mungai arĩa megwĩkinyĩtie ũhiki-inĩ ũcio nĩ mendithĩirie Winnie Mungai ũtũũro mwega na wa gĩkeno kĩhiko-inĩ gĩake. Tupigie makofi. Yes, I do. Yes, I do. Rudia, rudia, rudia. Inooro TV nĩ nene, gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩnini na mũnene witũ wa gũkũ etagwo Patrick Irandũ wa Rũkwaro. Tũkamahoera Ngai, tũkahoya atĩ irathimo iria ciothe tũmahoire mũthenya wa ũmũthĩ na matukũ marĩa makoretwo ho atĩ nĩ igũkinyanĩra. Niĩ haha rĩtwa njĩtagwo Caroline Mũmotha. Na ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamugi. Niĩ njĩtagwo Kate Tobolina. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani, tũrutaga wĩra na Winnie, nĩ mwandĩki wa mohoro, nake nĩ mwandĩki wa mohoro, na Winnie nĩngwenda gũkwenderia all blessings. Wema Gardens na Rumoro nĩ mũgũnda mwega mũno wa Optiven ũrĩa ũrĩ only 400 meters kuma rami-inĩ. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na gũkũ no wake mũciĩ kĩrorerwa, cottages ona kana holiday homes. Neighbors nĩ